Good, thank you. Ogethi na mbere na kwirorera inoro rucine turari uhoro wa ihooto cia atumia na ndeto cia atumia kama undangiaria atere na mugeni mutumia studio nikio twina Ann Gachambi ni wa kuma gikundi gitagwo Roots Kenya kiria ni gikundi kinene thini wa bururi no ni gikona na ikundi nini iria kiumbite cia gwikira atumia hinya na riu wege aku nikio gitagwo Wahiga Farmers kuma kuri Arari Kiambu County right kawatumira ka WhatsApp aya kama kidirikanaga yende na marakuna inoro riu ri he mwanake watuma message ya na ndamuiguira tha tondu arauga atiriri baba waku ari ni atigiraga ira mamu wao tuindo mamu wao agituika ni mundu ina thakame hiu mamu wao ni ahikire kungi ahika kungi na ti oru ri ndikane oru kana ni wega ri indo iria agairwo ni baba wa mwanake uyu ri ni endirie riu amefara tondu no igwa mamu wao ni ahika kamirithu ni example ndiraheana no na aya matiethie na nyina kamirithu riu magitigirwo rwa kabara riu hau ri magiteithika atia riu tondu ni endirie ri hau ni agite gukorwo na ubenyo no tauku muiganu tondu ciana icio ri nikio raigua kwa ihinda riri ingitua kwendia kindu giakwa ri ni ndirabatara consent yake ya family ya muthuri ya family ciana cietikire ni ngwendia mugunda uriku ni ngwendia mugunda uyu muthuri etikire ni ngwendia mugunda uriku mugunda uyu ciana cia miaka igana ciana iria cingihota gutua matua ciana iria cingihota gutua matua no nginya mucirehe ki na gitumi kiiganu tuiguithanirie muthuri ndangĩandĩka mugunda na hau ari asa no nginya njitikire ona ni ndatua kwendia no nginya etikire ni na nekio raigua riu hindi ya guthie kwa land board no nginya eki atia hau no nginya andu acio makorwo me hau na maiguithanirie na andu aria macaguritwo kuragamirira matura thini wa land board ri makorwo ni mahota gutaukwo horo ci wera riu mwana toyo ri no agae kuria nyina ahikite atakire kwa ithe ateti kwa ithe akire kwa nyina akire na nyina atakikua ciareirwo ndaciareirwo kou no aciaretwo no uyu ni kuhika kou ahika nake okana kiria ciana property rio kana ne ciana atakiri ciaretwo kou no ciciaretwo ni mutumia uyu woka na oka koguo oka no ria na indo iria ciothe ki korwo ni indo oka nacio cia kiburu tuge kana ngari ri angirwo acokie angirwo ngari ino ndoramigurite kiria na ringi ona endirie magithi kugura na muthuri ucio menake no igwa ni ciana cia kuhikwo nacio ciana cia kuhikwo nacio na ciana cia guciarwo kundu ni legitimate children of that particular family todo tukiingira in this marriage contract ri niramenya kiria ndinakio koguo ni wega gwika atia kuiyukia kiria ndinakio na ni iyukie kiria no igwa aya gucia ni kuthura marathura kuma nyina thutha reke nguria wa kang'ethe inake mutumia uria hikaga agakora ciana kundu kuu agiro kure ndegwatire ture ndenda turore maundu ma na njira cieri nikio ndakwira u ni muhara wa thura heira ingira heira uma arere ciana icio ta ciake wega muno kwanja ona makiria ya kiria no riu aya nao magikuona ona nyina ri riu acio riu mekugaya ndukione kinya aya nyina akora ri na no ararutira wira indo ici ciguku ri nake na ari ona indo aroka nacio ri na riki gituma cio cikorwo cina right nene gukira ici ndoka nacio riu jambe no ngika atia na gwicia matirenda kurumirira mamu wao magio ni kumurumirira mamu meki ati makigae kuma kuri we tondu no gike makuite ni haya hemu ndoragwa Kamau ni wiguaga andu kwiyenda ni atumia atumia ni makona uhinga he undu mukona gwa ate muhithaga ni mundu uragwa gwa tinie atumia mutikamene no aragwa atumia ni mari kohinga keho hakinya ni uhoro wa indo riu ukurigana na atunganite na atumia igana tondu blanket ya kwa gwikira atumia othe in one basket akorwo ni ahingarirwo ni umwe ri ni atige gutwita atumia ni turi uhinga ona thuri no mari uhinga no kuraringana na uria uririte na mundu uriku it depends na kuna nduroria kiuria na no muma nake hindi iyo inu we mutumia angege indo na muthuri ndari uria cenjagia agacenjia gatwika ona ndirakirwo haha kama ureke ngure mutumia arogia indo na muthuri mandari
tukionete kwa kunyarara na kunyururia mundu na nikio twekaga riri ndungigeindo tangania na nikio twekaga atiriri nikio twekaga ithuĩ kurehe andu aya othe me hamwe tukamenya atiriri Wakang'ethe na Gachambi mwe hamwe muraruta mwira mwe kindu ki nigetha gutige gukorana na conflict ino ya kuona atiriri umwe ni mwega gukira urio ungi kana umwe ni ararehe gukira urio thengio macharia kaize ni kuma Kandara kama wira Gachambi ugu arauga ni uhuthu kuga no akinya ni gwika ni undu muritu muno tondu especially mundu rume muge ko ni hinya muno guthie gwatho ni kuga ati mwike ndomugairwo kuo no yoguo tukionete makigira ona tigari kugira riu reke ngwire ucio wa mundu gwitwo aretwo riri macharia reke ngikwire kinya ni mokite na magaka ithuĩ na muthuri uyu wakwa gwitwo Wakang'ethe wa ihinda riri tugathie gwitu nikuo tuhetwo buroti na kwao gutikiri for example ta mwanake ucio waria hau mbere uga ati nyina ni akiendire indo ciothe ri angigicamania na Gachambi na mugunda ri tuguthie kwanjĩrĩria gwetha mbia cia gwaka kana tukwambĩrĩria guthie gwetha mbia cia kugura mugunda which is easier kaba kwa othi wake tukwamba gwaka giki kioneke turakĩiguithaniria tukwamba gwaka haha reke tu reason with a sober mind tutue matua riga tutue matua mega ni wega korora ni kurarago gutire kia kuga ati gutire kurarago gwatho ni riu icio that is patriarchal rules na riu maundu maundu ma patriarchal maundu maingiriria rume ati riu matie kwenda menda guikara uguo ni makwenda gwathana na kiundu kiu kia muthemba ucio ri no nginya tweherere handu hau no nginya tu progress tuthie mwena uyu ungi Wakang'ethe twaria ma ni raria yega mundu rauga ati Gachambi aria ma athuri ni metikire tunyitithanio title deed tondu athuri mahuruka atumia ni mathinagio muno na gutunywo indo na kuingatithio na atumia gwikwo ati nio mararire muthuri ndukuona ithu ukiaritie na muthuri ucio gikundi giki Roots Kenya gikoragwo kunako gikundi gitagwo Roots Kenya ri ni movement, it's a national movement ikoragwo ri twi thiini wa counties 19 na ni gikundi kirugamirire ikundi ingi makiria ma 3,500 na uria gikundi giki gikaga ni kurora atumia a kundu fulani uria mekaga magoka magekwo kindu gitagwo empowerment tarutani ni meriga kinya kundihira course kuria Cooperative University ya leadership for change yes riu gathoma twina atumia angi nigetha ukahota we nawe wathie kuria macinani ugathie nayo ki empower andu angi ko empower ni gwikira mundu hinya no ukorwo muonera waku wa maundu ri ona ugacenjia wa mbere tari uhoro wa women and leadership korora Gachambi wi hau wi mutongoria no utongoria waku ni ukoretwo ukwamiriire atia rigi ni ta low esteem uguo ugathie na mbere na kurerwo to be nurtured kurerwo gukurio ugakurio ukaheo gutongoria uguo thiete uguo riri ringi ri wahota gugekora kinya utongoria ni munene ni ngonete kaundu kau haha matuko ni maica ikuhe kairetu ni gekireirwo muno siji garo child kahiga kariganira itoe kairetu gaka gekirirwo uri gakahikio no riu na inyu ni muoka no horo wa kwempa kairetu kahiga ria gakahikia kairetu gaka ri kara empower no na muiretu ara empower atuike ki hari kindu kimwe ngwenda gukwira Wakang'ethe na tene muiretu kahika hatire muiretu empowerwitwo na hatire mwanake uriganiire njuria niki kwa ihinda iraihu kinya na nie ndemo Kristiano wa kanitha kinya thiini wa kirikaniro atumia maturite maigitwo kando wakora in almost all the tribes ni nyingi muno thiini wa thi ugakora mutumia ri ndaheagwo opportunities ciganaine na ki tondu mundu atamagwo ati ni aguthie kuhika kiria mwine wa mwiritu akiri ati akioneka ni ariganiire na ungikinjira ati ni ara empower mwarimu athie kirathi ri gikoragwo na ciana 30 niguo agathomithia ciana 20 cianake ciana 10 cia iritu hau he kindu atakoragwo igite iko aguthaitha bu haria blackboard ni introduce subject ama introduce ondo umwe competition riu kiria gekire mwiritu ni ageragia kuongererwo hinya nigetha eke ate etikire naone to guthie kuhika
kurikiria hau hena maundu mangi maingi o mari andu arume mareka atia mareka koguo gutire handu hatwikite ati anake kana boy child ni atiganirio tondu ona ngirora statistics gutire kurakinyanira airetu magaika atia tukaiganana ngurehe handu hakuhe muno rora bunge citu nire kwikinyitie third rule nire kwikinyitie imwe unginjira gutire kinyitie niguo so haria twambe tuoe nigetha turehe atumia na iretu tuikorwo twi haria uguo nake mwanake ni atige guoya tondu ni guoya muingirite wakang'ethe ukanjia kuona ta he hinya waku uroyo ukanegerwo Gachambi aca we rugama haria he haku na gikire wagwo ni gwika because we have equal opportunities ni na ni ndugame haria he hakwa njikira njagirwo ni gwika we have equal opportunities we compete at the end of the day twiki atia tukoro wigananu ucio kinye tondu hatire wigananu ukinyanire wakang'ethe ona mwana wa muiritu hatire handu akinyire no kairetu ni gekirirwo nikarekirirwo nigetha kahote guka no toria turathire tugituracagiria na ni maroka kuhura athuri gutire athuri mahuritwo ni kuri mahuragwo ni gukira makiraga ni atumia mahuritwo ihinda rigana atia niki gitumaga kuhurwo gwa atumia kuoneke tari nomo atumia ri ever since times in memorial makoretwo maturite mahuritwo niki kiratuma kionekete tari nomo ne thuira riri bara cia kimucie uhoro ucio akora atumia ti uhoro mwega na ndogio ni uko kiaririria ni uhoro muru muno wagirirwo ni kureganwo naguo pio bona Kamau arume mugitikira uguo murerwo ni Gachambi ni mwathira o ni mwaniki wa njage kuma Embu uhoro ucio wa joint ni mwogoto ikarira naguo sigutire guikarira tungiikarira tondu riri niki kiratuma basi na atumia inge othe tukiandikwo taito-ini iyo ate tungikata othe ru tukiandikwo angikwa mundu na atumia ari atatu ri ru othe makiandikwo kiri-ini mukiri kindu kimwe inyuothe muri atatu na kiria mwina kio muri inyuothe kai kwi wandana wa mugongo haha wa gatatu agiuka ni kuri na wa keri na wa mbere niguo na ni tuike kira turagayana ni ndo itagwo ki wakang'ethe mugundo uyu twiki atia kana indo ici tondu property to mugunda property ni indo nyingi ni uko kinya na tucia kuria gwa kiria gwa Safaricom reke tugayane it's also part of property tukirekereria he mundu rauga ati mutumia ucio ni araria ma na matheri Kamau mundu ni ingiandika indo ciakwa Kamau nie ndingiandika indo ciakwa handu mutumia niguo aroiga mwiritu uhikete ni agirwo ni kugaya kwao angiheo uyu ni Kariuki kuma Kiambu no ena advantage tondu ekugaya kuria umite na agaya guko ahika koguo we ebere hanini ya muthuri ndenda turikie urona rucio rwa mutumia atia ruhana atia bururi-ini wa Kenya reke njuge atiriri ni tumite haraihu na he handu turorete rucio rwa mutumia rwina utheri thiini wa Kenya tondu akoneta maundu ma turaririria horo wa ugai na unyitaniri wa indo no tuguthi tuonete maundu macio magikinyanira tondu athuri no mathiete magitikagira undu ucio ungi wa keri he utongoria andu ni metikirite na makayukia utongoria wa atumia koguo ni mathiete makimaheaga mieke koguo turathie tukiongererekaga koguo kwina utheri na tutigukua ngoro ni kuritu ni tukugiginyana no turamenya no turikinyanira aya message igire cia muico ndona mundu uretwo murithi yaku ndiguthoma tondu ni kurumana uraruma atumia ati ni okiambiriria kia mehia sorry ona ndimithomire he mundu uretwo Wanjiru rauga fathers have failed to empower the boy child men wake up na ya muthiani Waititu wa Kiarie kuma Kandara Murang'a good morning era mugeni witu ani atiriri tutigacambicure our culture ni tondu wa civilization uthoni no mwaka utio ndungithie gwaka uthoni-ini no mwaka muthuri arugame ta muthuri na ta mwene mucie reho ni guthumburo ni igo hau ni guthumburo ni igo ya mundurume tondu riri hau ni guthumburo ni igo ya mundurume tondu riri arona ta thi uthoni-ini ta cenjia na niho nguririe atiriri wakang'ethe angiko kia ni giki ni Gachambi uraheirwo ni baba wao ri
na kang'wa kang'ethe ndari na kindu ri na nä tå iguithanirie tå ikaranie ta må thuri na må tumia rä tå ngä gä thiä tå kä aiga hau wako witå rä thä na å kä rä ha rä u niä ngake kwanyu ĩni akä rä ho hena kä rä a kä ronekana nä tå renda å thii witå wa na mbere haha no nginya andå tå ikare tå iguithanä na tå nyitane na tå reason å rä a njugire with a very sober mind. Haya, thengiå må no Ann, ndenda uge å horo na wathiä kå rä a Roots Kenya ukigeithanie wathie wahiga farmers group kuria nyando mawodirari Kiambu na umageithie muno he undu tutanaria wa Kang'ethe haro cia miciiri na migunda ni koretwo ci nyingi muno thiini wa na thutha ugakora riu muthuri atua kwendia kindu ri mutumia na arendia githiri ni he gukorwo he na thayo acha ona mutumia akendia na githiri ni he gukorwo he na thayo koguo ni icangagira muno uhoro wa gender based violence bara icio cia kimuci na nicio turageria riu andu mangimenya manyitane ma understandane wega ri maundu mau matingikorwo ho ni ngwenda kuga ni thengio muno studio Inoro ntondu wa kuhusirwo cinwa muthenya wa umuthi na njokeria gi organization itu ya Roots Kenya ngatho ni tondu wa empowerment iria ihete na iguru ria mothe njokerie muthuri wakwa ngatho ari kuria Nyandoma ni undu wa kinya kuhe rutha na kunjitikiria ndutage wira wa community gikundi giakwa kia Wahiga Farmers ni ngumucokeria ngatho muno tondu wa support iria tukoretwo tukinyitanira hamwe na mutumia wiho gwitwo Mire wa Kiarie ni ngwenda gukuririkania ruciu muthenya wa Friday ni tugakorwo na ageni aria magakorwo magiuka kuona maundu macio turaria uhoro wa murucini rwa muthenya wa umuthi wa uhoro wa urimi ucio mukunderu wa atumia na haria tukinyanitie no horo ucio thengio muno na kaire twakwa gagwitwo Karen na maitu itu gwitwo Waithira wa Njuki na sisters and brothers magaitheke wira wa community ni muhuthu kana ni muritu wira wa community ni muritu wa Kang'ethe ni muritu wenda ngoro nene ngoro nene makiri Ann Gachambi kana ta ngoro ithatu tondu imwe tinjigana niguo nende gwita ringi ni ndona ni ukuhota kwaria ni ukuhota gucira nende gwita handu hena ndereti cia mithemba yo tukwaragiriria thengio muno thank you so much thengio muno mwiroreri wa Inoro TV ndereti twamikinyia hau Inoro rucini reke tukinyie hau ni ndaigua Nderitu Waihura akiingira ni tondu wa tabarira ya kimuri nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe wathie ku twi Murang'a amukira ngeithi cia mwaka mweru rucini rwa muthi ino ni tabarira ya wathie ku ni njitagwo Kimani wa Mbugua umuthi twaroya ya Murang'a tumenye andu a Murang'a ri mathie ku umuthi amari twaitwo Joseph Kamau wa Kivera kuma Kangima itura ria Kihoya Gacogi nie ndi mukurima ni maga indo nyingi cia mithemba yothe na riu njukite guku Murang'a nigetha andu akwa marie na mahune muthenya uyu ndirerigire guko uri muthenya wa magegania wa mbere tondu ni muthenya itonete ringi na Ngai ni ahotithia kuona ni nyumite mwena wa Mugoiri na tuthia na rori haha cia gutwara muthanga riu nikio twetereire wira haha ona kwaura mbura tutithiaga ini tondu ngari ndingihota guthikuo ni njitagwo Maina kana wa Mumbi andu manjui wa Mumbi guku ndathi wira-ini kirora andu mahana atia na gutuika kai wira wina hinya muno guku tondu wira ungiringithania miaka iria ingi no ringithanie mwaka uyu ikoneka wira withe muno tutiwe niki ona gutuika Ngai akiri mbere tutiwe kana ni corruption tutiwe kana niki kurathi na mbere hi tungihoya kurorwo na ihenya muno niki tondu guthia guthukite o uria turathie na mbere na guikaranga njitagwo Fredrick Macharia wa Gitau na ndoka kuona murata wakwa gwitwo Kagaigo haria Kianda twarutaga wira nake wa Power riu ni Kenya Power riu ni Kenya Power no ndio yetagwo East African Power riu ni miaka iriku iyo riu miaka iyo
ĩyo nĩ ya tene tondũ niũ nĩ ndathire thukuru gwa Power 1964. 1964 nĩguo wathire thukuru gwa Power wa thitima kũrĩa mwena wa Thika Road. Rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩndũ ta mĩaka 20 na ndagĩthiĩ kũu nĩ ndambĩrĩirie gũthoma wĩra wa thitima na magĩcoka twakĩrĩkia no matuoyaga. Rĩu ngĩcoka ngĩkĩingĩra thĩinĩ wa Labour Force ngĩkĩruta wĩra. Rĩu nĩguo twakĩrutaga na mũthuri ũyũ. Rĩu warutaga wĩra ũrĩkũ kũu? Rĩu ndarutaga wĩra wa gwaka nĩ kuona raini ici. Raini ici nĩcio ndarutaga. Raini ici cia thitima? Ici 11 kV transmission lines na 33 kV transmission lines na mũndũ ũgwĩtwo 66,000 volts transmission lines. Ngagĩconstruct far distant kũndũ kũraya. Rĩu warĩ electrical engineer mũnene? Ndarĩ a senior technician. Senior technician? Ane. Rĩu nake nĩ aritaire mũrata waku? Rĩu nake nĩ aritaire nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ kũmuona tondũ ndiamenyire mũtumia wake agĩkua. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ngiuga nĩ ngũthiĩ gũkĩmuona ndoka ũmũthĩ kũmuona ona ngĩkĩmũheaga pore possibly ngĩoya kahũa ngĩhande mbĩrĩra-inĩ. Nĩ wakĩigua mĩhang'o ya andũ a Mũrang'a kũu nĩkuo mathiĩ na ũguo nĩguo mekaga. We harĩa ũraroka ũmũthĩ gĩa na mũthenya mwega. Tabarĩra nĩ wathiĩ kũ? Niĩ njĩtagwo Kimani wa Mbũgua.